kiugaga nĩ ũkwĩyũraga ũratire ndikei kĩgia timona bũrũ tũratũma redio nja kwĩre ndũkeyũrage tũratũma redio nja kwĩre ndũkeyũrage mami nyiha ndũkeyũrage nyiha ndũkeyũrage Junior nĩtũkwendana Junior nĩtũkwendana nawe nyandĩkĩire nĩ ndera manyitire ũiga kwende ya itherũ netarĩ itherũ ũiga mũthamaki ũterũ cio ti mũthamaki enaguo mũtino ũyũ thatagie ndigĩrĩri mami nyiha ndũkeyũrage nyiha ndũkeyũrage Junior nĩtũkwendana Junior nĩtũkwendana nawe yes ndenda twirute guthaka rwimbo rũrũ rwa Sami Mũraya Junior rwĩtagwo nyiha na it's a very simple song by the way rwimbo rũrũ initially key yake original ruthakĩirwo key ya A sharp haha haha hapa solo ya nayo gathakĩrwo haha yes ruthakĩtwo gĩthemba kĩu so rwĩmbo rũrũ niĩ ndaruthakĩra key ya E haha E A E alafu na B uguo from here E A E B strumming pattern ĩrathiĩ atĩrĩrĩ ndathaka nyitĩte E rĩ uguo rĩ ndathaka string 5 4 ndathaka string 2 uguo no thake 2 kana 2 na 3 o strum up uria kwenda guthaka alafu ri strumming pattern ino ni ya daku ni ria thakirwo rwimbo-ini yani strumming pattern uria njugaga ndikoragwo fixed no ko ni we guthago strum na design ĩngĩ na ukore ni iraingirana na rwimbo which is okay pia but hii ndio venye imechezwa kwa hiyo wimbo so nilikuwa nasema irathaka 5 4 alafu ugathaka 2 kana ugathaka 2 na 3 ama una up hivyo ugathie ugathaka 2 alafu ugathaka 2 3 alafu 4 uguo alafu ugoka haha ugocoka E ugoka B ugathaka 2 alafu ugathaka 2 3 na 4 hivyo to koino kwa mina terere Nathoma marũa makwa nyia ngaigua kũrĩra
nĩciugo nditũ kiugaga nĩũkwĩyũraga ndĩretire ndikei kĩgia timona mbũrũ tũratũma rediwa njakwĩre ndũkeyũrage tũratũma rediwa njakwĩre ndũkeyũrage mami nona gũdathaka gwathaka hii alafu ukarigiriria gwathaka ciringi ĩno 1 but pia unaweza wacha ama uweke whatever you feel uko comfortable nayo so tusokera rĩngĩ ndathoma marũa makunyia ngaigua kũrĩra nĩciugo nditũ kiugaga nĩũkwĩyũraga tũratire ndikei kĩgia timona mbũrũ tũratũma rediwa njakwĩre ndũkeyũrage tũratũma rediwa njakwĩre ndũkeyũrage mami nyiha ndũkeyũrage nyiha ndũkeyũrage Junior nĩtũkwendana Junior nĩtũkwendana nawe yes rwĩmbo rũu rũroka ũguo ĩyo nĩ rhythm ya rwĩmbo rũu rĩu wenda gũthaka solo rĩ solo no ũmĩthakĩre tondũ ndathakĩra key ya E rĩ E position yake ya E nĩ haha no ũmĩthakĩre haha kuma haha ni position ya hii no hadame thake kana okay haha uthakire haha hiyo ni nakoragwo ni unatembea kidogo so goka haha gathaka haha na ni raithi sorry so kukunia solo string by string no iko ya bit challenging but kindu kiria nyendaga wega gukwerethera ri ni position iri ithakirwo na tondu hii niyo eno haha ri ona yo githaka ugu kigeria guthaka solo yo like when you are listening to that song no iguaga uria rurathie koguo na ugioka guthaka ni uramenya uria note uria cirathie so wathi off key ni ukumenya so unaweza kuja ujaribia hapa na uthakire haha hiyo solo enye utafeel pia uko sawa so irathi ugu sorry for going off key kana muogo bakira haha ugui yes rwĩmbo rũu rũrathakwo ũguo so no tũrũthi twathaka na E na B no tũrũthake rita rĩa mwisho alafu I think itakuwa imesaidia utakuwa umejua kucheza hiyo wimbo so Dito kiugaga nĩũkwĩyũraga tũretire ndikei kĩgia timona mbũrũ tũratũma rediwa njakwĩre ndũkeyũrage tũratũma rediwa
muthamaki inakuo mutino yuthatagia ndigireri mami nyiha ndukeurage nyiha ndukeurage Junior nitukwendana Junior nitukwendana nawe. Yes, rwimbo rũu rwa Sami Mũraya Junior nyiha rũthakĩtwo gĩthemba kĩu. Thank you and endelea kusubscribe. Yes.